Sana Newton Karija rwimbo rwitagwo wendo wi murio gukira bia na gukira okay. Yes. Yeah, ni kwa wale wapenda nao pale basi. Tondu muthi ni Friday. Ni kwa gitako kwina extension of love. Yes. Yes, and odo shwa ikoro we mwega, even telling her that you love her. And telling him I love you too. Na kulombo tovu. Ngitoe gogu. Wega. No they no ni koragwo na andu fani. Muno makinde. Na atakureke nguire. Ndiui ona ndiui tondu kirito riu ritagwa rata ni kuhuthika ngari huthikaga uru muno huthikaga uru no mundu aguo korwe na gakabu gake umuigeire handu o mundu ena gakabu gake ukamenya ni gikiro kiriko ni murata gikiro kiriko njira gwatiriri there is a gentleman no ajiraga akajira sometimes back hindi agire na thina wari munene muno especially and it was financial kana thina wari munene muno wa kebia na ne afataraga mbeca na tibia icio nyingi no mahinda macio ciakire mbeca nyingi tondu mbeca iria enda kindu 500,000 that's $500,000 yes and by then like tugende ni hindi ona riu ri ngwisi etha kindu ta 800,000 riu cia riu anyita no hindi enda kindu 500,000 na ne ari na kanyamu ari nako nwanyita yes na riu ri wina thina to cio kiria wikaga ri wamba guthie kuria your friends acio na githiti okoraga wakira mundu riu nie hana na ndarie and ni korwo ni kurio by the way ingeda undeithiririe na kiria ndirenda ri in fact what I'm doing ndina kanyamu ndina kondirendia wanyita yada ka property somewhere he was selling wanyita mundu cia ingimuria riu ri kanyamu kau ri uraga kwira mbeca cigana akimura kanyamu kau ri ni ndiraga kwira 400,000 njoke njetherere igana no kanyamu kau ko kenyewe by the way ri ni ga kindu 600 matandatu no to ni ndiramenya ndina ihenya muno ria bia ri I'm selling it at 400 yes wanyita murata ucio wake murata hakuya ikimwira riu ri aikoro uguo no guo ri hatire na thina nie ngwika uguo kanyamureke tuthie tukone agithia agikona hari akari akira mundu ucio gaka no angamere ithe ndukiui ai ndure okay ndure weno ni biashara yengi riu ari hapana yes ako ni kuya meriri ni sawa mamuthuri ucio acokari kana thina uria enaguo no 500 na riu ri ni arenda bia na ni irendekana wanyita akimuthaitha muno akimwira giki oguo kinengere 250 tondu he handu athia guthaithana ngathaithane nacio nigetha ndore kana ningwika atia ninguiguo ningukiriririo ucio aikimwira hatikiri na thina meri ma 50 ningwika atia nigukunengera akimumba meri ma 5 wanyita yes amumba meri ma 50 ri ucio ni athire by the way na kigeria uria wothe ahotire muhe uhoro akinjira ni ndagerie sai mora wothe ingiahotire na Ngai akindeithia to Ngai ndatiganagiria mundu wake I was able commit shirigisho 500,000 yes wanyita no property ya 600,000 ri munataka migurire mabesa cigana 250 aya fast forward yes fast forward thutha wa kindu miaka ena ri thutha wa kindu miaka ena ugituika handu hau ne ha Kenya Power pagu kapata kapwaguzi ugituika handu hau hau ne andu menyitire ura Kenya Power andu menyitire pawa ipatire kugerera hau andu menyitire bageka atia bagetebengera na igotire gatua cira rekaiga ti handu acio 4 years down the line yes ungikora kwari ukawjira gatia ukawjira gati hara wanya ndairie tũra victirwo ni hao makwa ati kuni kwa Kenya Power agithiete yes na gazi akamutwara afisi ya mbendeirie yes bagikora yahingirwo tene
Uaru. Magora kira mbeca okia kou. Uaru. Okiso kwa zile cia. Taria mugarurire nyamu yo. But you see, mundu ria wagurite wa mbere wari na thina wa tufi wa 500 ri. Uyu aguka akimumiminya akimubibinya amuhihinyire reke ngwire. Akimuhihinya. No na nyamu ire hihinyaga ndegwa itagwo badizo. Amuhihinyaga neyo. Akato ndo na thina. Agiwa iguru ndo ndiraga ruoro. Na kwa kainuka kwiganira muka uria agoraga property at a throw away price uria tiga gutha mundu one odi aguthete kuraga odi tiga gwatira kamugunda oro uguo tigukihoya andu magiage thina na ni murata wagite kia mbere. Yes, murata wagite kia mbere. Ndui tari ona ingiuka ngukore ni njui ngigukora ri ni ndireciria capabilities ciaku. Yes, na we murata wakwa ri ni ngiraga ngawe ngiga ngukora kata ndamukora ri ni ndiramenya ikonde kundeithio uu ri na tondu murata wakwa konde kundeithio uu ndekundiganiria aya kundeithia o uu wanyita riu ndagukora ndina thina biu na ndi murata waku. Yes, ndagikura ni ona kanyamu ni kwendia ndireka atia ndirendia we nawe wamenya riu ni uguo nduraga nguohetie riu ni wakinya ukatuthie kathie ngone. You can imagine. Yes, riu ri muhei uhoro ri ajuragia kanjure riu Simon mundu ta cingia mwikire atia riu muhei uhoro ni muguri ni uri wingatwo ni Kenya Power. Muhei uhoro ni mwendia o wahinya gona badizo ajuragia okakure ni ndi mwike atia ona no gwingiuria ni le kogora ndagurite na ni kwenda twende na Tony Mikidaki gurite hau kwari ni andu angi magurite. Exactly. Ni na ni ringi thike kuna kindu kira gikiri muno kenyitaga kindu kiria gigiake na ngigutwara office na tukigarura taito kogo twagarurire taito ni kwa mugundu ucio wari genuine hinda ri muthuri ndio ti taito ni certificate cia cenjanagio idio migure rabi ucenjio taito muthenya aya rago cenjio certificate na githoma ritwa riaku athoma ritwa riake athomire ritwa riake ni ri ona kuuri ungiuka uingatwo ungithie gwetha mundu uria wakwendeirie riu ni athiite kugira mbia ciake 250 ni kuria wakwendeirie ucio nake akimuria ati athiraiga atia koguo we wanyendagiria mugunda ukimenyaga wina thina nikio na wendia 400 ndakura 250 wetikirire haraka uguo ati ndamenyaga wina thina nikio tondu mugunda ni mandacoka kuria ndori hau 600 na wanyendagiria mana na wari na thina wa 500 no ndakura 250 waugire ni sawa yona ndararire ngirira ngiriga woe murata wanaku uria nyina wa goiri ndaraire ngirira ona negera ngiricio 250 tiga ni Kristo we ni ndarikirie kumenya ndungihera ngui ngai we wendaga unjurage ngue anyenjeire kungai agithikathika mugunda wa 600 ungigurira atia 250 ungigurira atia 250 na witaga wi my friend ucoke gukaha kunjira ati kwari fake kwari kwa kuiyu uvengithio kwaria wabicio mase twacenjanirie nawe kiria ningi tareka kuria atiriri ni mugunda uriku nie ndi na mugunda uriku ithiri akwendeirie atiriri niki gikukiandikitwo nie na ndirokira hanie na nie ndirokira ha twathire na tugicenjia maratathi na magicenjeka halafu nawe ukinjikia mbeca iria wanjikirie tondu ni kwendaga ngue wendaga thire nake caitani akuohetie na kivui thutha wa miaka ena amumotorire ndamenyire nginya urata wakwa nawe haria ukinyite onda ithe ndwana ndikuhuragira akuigire haraihu we you are one of my enemies. Yes. Enemies of progress. We wari nginya no hoti wa kunengera ngiricio 500 nganine thina ucio ndari gucokagirio kahora ina niwe nie ndingigutunya. Yes. We wa optire gukua mugunda wakwa coka ukaha unjire ati mugunda gani nyandikitwo hani tena ngwendagiria mugunda akauka kambakire zaitani uri oruragia andu Kadesh Barnea ni roundabout Kadesh Barnea. Yes. Akagwire
utara wathiruka handu ukaumirira oho ri ugathiruka ringi ukaumirira oho ugathiruka ria gatatu ukaumirira oho nduri undu uyu yes ukambiria gwetha riu githiururi-ini giki niho ngiona ngiturikaniria nigetha umirire githiururi ume githiururi-ini riu ni ucoke kwimbuka gwimwire atiriri kamuru kau ni kamurogi tondu atie kiugo kingi ungihuthira tucio ni murogi tondu atwendeirie mugunda na ithina niguo ndakenete ni kuririkana uria twakenete ati ni twagia mugunda na wa raithi riu reke ngwire uria monete uria monire hindi yo kindu ta after 4 years and I think it was around kindu ta miaka ya 2007 around there 2007 2006 yes niguo horo ucio wathiaga na mbere but 250,000 then was money it was that was a lot of money ngiri 500 ni ngiri 800 cia riu yes yes riu ngiri 250 ciakire mbeca nyingi muno uria cia mugunda ucio wariha tiga no ukorwo wakoretwo wi kiria wi mugunda wa thirikari Friday no